Aikari a Karatina Nyĩrĩ nĩmatigĩtwo na kĩeha kĩnene mũno, oho magatigwo na kĩmako kĩnene mũno, thutha wa gũkorwo magĩtũngwo nĩ ndeto cia kĩeha mũno, ndeto cia gĩkuũ kĩa mũirĩtu ũgwĩtwo Wacuka Wathiga. Wacuka ũrĩa ũrakorirwo akĩhurũka na njĩra ĩna kĩriga mũno, njĩra ĩrakorirwo ĩgĩtiga andũ mamakĩte mũno, oho maihũrĩtwo nĩ maithori maingĩ mũno ma, kuona atĩ Wacuka Wathiga is no more. Her sudden death leaving so many in tears and left so many in shock. More so thutha wa ndeto ingĩ gũkorwo ikiumbũka thutha wa gĩkuũ gĩake atĩ Wacuka might have taken her own life. Wacuka wahota gũkorwo nĩ kwĩruta arerutire muoyo. Na oho thutha wa ũthuthuria makĩria, Wacuka Wathiga nĩ arakoretwo aingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ya kĩeha mũno, a post that seemed to have been expressing her pain and also her sadness and also moritũ marĩa arakoretwo akĩgerera, a post that she shared on Facebook in her last days. Na rĩu bamĩrĩ na arata ona nginya the entire Karatina fraternity nĩ matigĩtwo na kĩeha kĩnene mũno na maithori thutha wa gĩkuũ kĩa Wacuka Wathiga. A very beautiful young soul has rested, na magakĩyumĩria na njĩra nene mũno to express their deepest condolences to the family and also kuga ma gĩkĩ nĩ gĩkuũ kĩa matura mũno, na makauga ma mũndũ no akorwo akĩgerera moritũ maingĩ mũno no ndũngĩmenya tondũ on social media everything seems to be okay, and that seems to have been the case with Wacuka Wathiga. Na makeyumĩria na njĩra nene mũno, Wanjeri wa Kariuki akiuga, "In everything and to everyone, be kind." Ona nginya mũini JB Maina akiuga, "Very sad indeed. Sometimes we are at a loss for words. May she rest in peace." Onake Mary Ann Santos akiuga, "Wũima hurũka ũhoro mrembo." Wanja Lisa akiuga, "She was a lover of life. Shine on your way, girl." Onake Joyce Mwangi, "Rest peacefully. Condolences to your family." Elizabeth Gitau, "Rest in peace, girl. Our Father in heaven have mercy." Ann Mwombe akiuga, "So sad. May her soul rest in peace." Ona ithuĩ our deepest condolences to her family. May she rest in eternal peace. Ona our deepest condolences too kũrĩ fraternity yothe ya Karatina. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.